Esther Wanjiru na family yake makoretwo marĩ aikari a PF mwena wa Njoro ihinda-inĩ rĩa makĩria ma mĩaka 30 na harĩa makire nyũmba mathamĩra kũu mathamĩire thutha wao kũũrio nĩ kambuni ya KETRACO meke guo nĩguo ũtambia wa waya cia thitima ũkinyanĩre. No na thengia wa kwĩrĩrwo marĩhi kuma mwaka wa 2015 Wanjiku omĩte ona gweterera arĩa marigainie nake makĩrĩhwo amwe ao maita merĩ, no we ndaigana kwamũkĩra irĩhi rĩake. Na magĩkiuga ona mbia cia tĩri nĩ meuka gũtũrĩha cia tĩri, no tũtirĩ twakĩona icio cia tĩri, no nĩ kũrĩ andũ marĩhĩtwo cia tĩri ona magakĩgũra ona handũ hangĩ, no ithuĩ tũtirĩ twarĩhwo cia tĩri. Ngakĩrigwo kaĩ twariganĩire kana nĩkĩ twekire. Arauga korwo nĩ mũrĩhe ngarama angĩrĩ gwaka nyũmba njega na agĩe na ũikaro mũgacĩru, amu ihinda-inĩ rĩrĩ akĩte tũthũnũ hakuhĩ na rũĩ rwa Subuku nĩ gũkorwo no nginya athenge kũrĩa waya cia thitima cigereire, rĩu akĩenda kambuni ya KETRACO kũmũrĩha rĩrĩa rĩrĩ rĩake. Tũtiravinga kũrĩhwo, tũtiravinga mĩbango ya thirikari na tũtiravinga ona ũguo mareka maendeleo kũrehe thitima matũũra-inĩ, ona ithuĩ no tũrona nĩ wega na nĩ tũrakenera. No atĩrĩrĩ, tondũ ta ithuĩ tũtikĩrĩ tũrona wa gũtũrĩha rĩ, tondũ onakorwo nĩ mĩaka ĩno twakĩte gũkũ tũbatiĩ tũkĩrĩhwo rĩ, tũtirĩ tũrarĩhwo. Ciana ciake cirauga marĩ ũgwati-inĩ wa gũthererio nĩ maĩ ma munĩko, kuona atĩ ona thikũ 4 thiru rĩu njaũ yao mbũri na ngũkũ nĩ ciathereririo nĩ kĩguũ. Tũtirĩhĩtwo, tokorwo nĩ tũrĩhĩtwo rĩ tũtingĩrĩ haha. Nĩtũngĩthiĩte handũ hega ona kana hakagũrwo hangĩ na tũkehera haha ũguo. Andũ aya KETRACO anene arĩa marahusika na maũndũ macio, tondũ gũkũ andũ nĩ marĩhĩtwo nĩ tuonete nĩ marĩhĩtwo, na ona kũrĩ warĩhirwo na thaa icio na angĩũrio ũrĩa ciahanaga mbeca icio ndangĩheana. Arĩa marigainie na famĩlĩ ĩno onao no maikĩtie mũhwa wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Margaret wa Wambui.